ya Laikipia. Thirikari ya kaunti ya Laikipia niriga kwanirira mawira ma ungania wa igoti 250 aikari magike ihoya na guthurwo aria makwandikwo mawira-ini maya ende muthi wa kuheo marua akandarathi ciao magitirio na akandarathi ciaria mararutaga wira hau gabere ikiongererwo na ihinda ria mweri umwe gutakuheanwo gitumi kiria kiracungiririe kuhanike uguo ni thutha wa MCAs gucokereria bunge riria mambiririe mihango ya bunge na gutavania ndereti ya kwendekithia gubunjwo kwa bodi ya ungania wa igoti riratavanagia mihango. If we want to end corruption, the entire board should go home. If we want to end sexual harassment, the entire board should go home and must go home. Ndereti no iratengemanirio bunge-ini ni MCA wa Thigithu Stephen Kagondu, iranyitwo mbaru ni MCA wa Tigithi Nicholas Mwaniki. Bodi ino igicukirwo ungumania. Andu aya mikore no ireti andu aitu mbeca na gakorwo igihaka Laikipia gikori. Andu acio othe mambe mehere, mambe mathie mucii tondu Laikipia tutiagite andu mangiruta wira. Twina anake, twina iretu, twina atumia, andu mangiruta wira wa kurikuruti andu acio a kurogota mbeca thiini wa kaunti itu ya Laikipia. Ria mari thiini wa revenue board he mahitia marekire maingi muno na marathukia nginya uigiririki wa aruti a wira na irio ta thirikari thiini wa Laikipia county. Uyu ni MCA wa Marmanet Simon Kanyuto. Nindikitie gwika uchunguzi wakwa na ngamenya ati kuri andu bata ni ukorwo wina mundu uramenya wi thirikari-ini niguo hote kuona nafasi iyo uria wiku utari na mundu urahota kumwaririria ucio niguo wina thina akorwo mundu ena mahitia ucio ni ehere no iko mundu ena mahitia na aruta wira ura kwagiriire mundu ikare wira-ini wake. Amemba amwe a bodi ino no macukeirwo uregenyuku wa mitugo undu uria rarakite ma MCAs ona makeria kaigwa mundu ni aratuika sexual harass na andu acio ni oturenda mathi riu mendekithitie bodi ino ifujo. The women who are sitting on the board are not innocent also, because if they are seeing this they are turning a blind eye. Why are you not standing up for our sisters, our daughters, our children? I'm sorry but I believe this board should be dissolved entirely. Governor hiyo board ni lazima wote waende nyumbani. Hakuna yule mtu ambaye ataachwa pale. Andu-ini haka mimekayo kamwige Laikipia nie ritoria kwa ni Wambui wa Icugu. Magavana ni moretio metikire kunyitanira na thirikari nene hari kwagirithia mutaratara wa urigiti ithenya-ini ria county kwambiriria mubango wayo. Ni mugambo wikitio ni mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya kibururi Kimani Ichung'wa akiuga mubango wa hamwe no uteithiririe namba nene ya Kenya gukiringithanio na mubango wa county uria ungiguna tu o namba nini. Because we went out and promised the people of Kenya that we shall have universal health coverage. The national government has articulated how it wants to achieve that universal health coverage. But we cannot achieve it on a devolved function as healthcare without the support of Governor Kang'ata and other governors. I'm only using Governor Kang'ata because he's here. Lest I'm accused of fighting governors. But if we don't have a unified approach and a unified vision, then that goal may not be achieved. Because every other governor will want to pursue Ichung'wa care in Kikuyu County or Kiambu County that serves my political interests but not the greater good of the country. Family imwe kana ya kamwana gatumwana twiri turia twahereire nyumba itura-ini ria Kamira mwena wa Kiharo ni rahoya uteithio niguo mahote kuhurukia kamwana kau na ningi oho magokirira nyina wa kamwana kau kangi ta uria turatamburukirio ni mwandiki witu mwena wa Murang'a George Kimani. Utuko wa tariki 8 mweri-ini witu-ini ria Kamira mwena wa Gikadu niguo Francis Kirago kana Kamodu wa ukuru wa miaka 34 ekwa gukumudia nyumba ya mutumia wa ukuru wa miaka 52 na uria makoretwo mena ndugu ya kibero na ciana igiri cia tumwana ikihira nyumba-ini iyo thutha wa kurirembuka mwaki ta uria mama wa kamwana kamwe aratariria. Njitagwo Augustine Njoroge Githiria gwitu niko kwaheire nyumba ya mami ya siniro ni mwanake uria wiraga guthiko Friday aria makwire ni kamwe ga sister yakwa karetwo Jeff Githiria kau kange ni ka muiritu wendagia kirabu Kamira waigeiro mwana ni mami getagwo Chris mamu awetagwo Kawira na Wini Mitemiro akandikwo Kamira Gikadu na kuma tumwana tu twatemeo yao mere yao ndigana kuhurukio riu kuma hindi yo mwana akwire ndari ona mwana wake no ciari yake ni andu ao ni monete mwana ni monete kiipa mere yo ni irakurikana tondu mami no arakurana mere no tondu Chris ena tukuo turia kirite hena tukuo twatigarire nda na githuri tutigarite mwiri-ini ucio ni arakurikana Jeff ni muiteku biu riu ni morotete nyina wa kamwana gaka ni kwaga kunyitanira ndeto-ini igie mere yao gwikwo uthuria wa postmortem
na niguo mĩrĩ ĩtuĩke ya gũkũrĩkana na famĩlĩ ihurukie mwĩrĩ ũrĩa wagĩrĩire. Twari twĩka postmortem last week Wednesday nĩ aregire gũkoyo kawĩro mamu wa Kirisi kũrĩ Jumatatũ niguo ĩrarĩ nyingĩ ĩko karĩ ni ndio ũrĩa kũrathire kũratuĩkire matigwĩko tweterere thikũ 3 niguo ciana igwĩko postmortem. Na maugĩte ũndũ ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere kũhenja ngoro ciao gũkũ ũteithio wa mbeca iria mahetwo nĩ andũ a itũra arata hamwe na atongoria ũgĩthiĩ na mbere kũinĩkĩrĩra. Andũ mokaga macakaya marorete gũtiga rĩu moka ho ĩrĩa maraiguire nyingĩ gwatuĩka nĩ DNA na postmortem niĩ ona ũmũthĩ ndikwĩhoka atĩ kwĩna andũ megũka no mokiria memba 3 tu akamĩtĩ mathiko korwo nĩ mathikano rĩ tũthi na mbere na mũtũrĩre na maithori matweherere tũmenya nĩ atĩa mami tũgũkĩmũiga tondũ nake ndekĩndwo nyũmba nĩ yathirire othe ndekĩndwo nake moereire tũkĩmenya nake ruo ũrĩa gũgĩikara. Na rĩu ihoera nĩ mateithio mĩbango-inĩ ya mathiko ma kũhurukia kamwana gaka. Ũteithio hetwo nĩ ofici ya MCA Billy Ward ciringi 5,000 ofici ya Ndende Nyoro 12,000 gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩũkĩte twĩthĩ biũ mbeca iria twahũthĩrire last Sunday ciarĩ 10,000 nĩ thiru ciathirire Friday rĩu nacio ciahũthirwo Sunday cirorete gũthirĩrwo process-inĩ ĩno niĩ nĩ ndĩrehoya thirikari ĩingĩrĩre ĩtwĩre nĩ atĩa tũgwĩka kana nĩ njĩra ĩrĩkũ tũkũrũmĩrĩra tuhurukia Jeff. Budget ĩrĩa twĩkĩte nĩ ciringi 70,000 na he 70,000 gũtirĩ kĩndũ tũngiuga tũigĩrĩra tondũ rĩu ici twatigĩirwo Sunday no nĩ cigũkĩhũthĩka 70,000 iria tũtoĩ kũrĩa cikuma ona tũngĩrwo tũgathikana rũciũ mwana witũ no tũmũkuire na gacuka kau twamũkuire nako tũkĩmũtwara mocarĩ tũthi tũmũthike nako. Atongoria na mũingĩ tũkũhoya mũingĩrĩre mũtũteithie ona andũ a Kameme nĩ tũramũria mũingĩrĩre tu mami ndekĩndwo enakĩo guka nĩ akuire rĩu maitho mao marĩ othe mũciĩ mũgima andũ 8 nĩ marorete igũrũ nduthi-inĩ yakwa andĩko mwene nduthi na enda ciringi 300 na gwakwa nĩ kũrarĩo. Kameme FM kuma itũra rĩa Kamira mwena wa Gĩkandu gũkũ Kĩharũ rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Tũgĩtigana na riboti ya George Kimani nĩho tũkwamba gũtirĩhĩra mohoro maitũ ma thaa thita. Mohoro mangĩ nĩ megũkinyĩra wona ciĩhanda thaa 7 nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ tũgagũkũrana na njĩra ya mwanya njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ Jumatatũ nginya Gatano nĩ thaa rĩa gũcambia. Karibu sana mitambo-inĩ na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na tea master ũkĩreherwo nĩ alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani akarudi roho ikarudi kwa mwili akasahau kukuja Kameme akaenda wapi Yugoslavia. Shachamoka Jumatatũ nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Thirikari ya Kiambu County itongoretwo nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ikinyitanĩra na kamĩtĩ ya mĩgũnda nĩyo NLC nĩ tanyĩte gũthũrima na kũgacĩrithia ng'ũndũ ici nĩgetha gũteithĩrĩria arĩa matarĩ na taitũ maheo. Ngoiro video-inĩ Ngoiro Thigio Nashu Dasha na Nashu Mĩkũyũ-inĩ ene ng'ũndũ ici nĩ mekũrio magekinya Kikuyu Township Primary School kuma tarĩki 25 mweri ũyũ o nginya tarĩki 29 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Nĩ mũkũmenyithio mũke na indo ici original na copy ya title deed, irũa rĩa allotment cia kanjũ kana mũthubarĩ, kĩbandĩ kana passport, wĩira ũngĩ o wothe wa ũramati wa ng'ũndũ. Ndeto makĩria no ũcerere wabici ya mĩgũnda Kiambu Town. Arĩa maneanire maratathi 2022 matikaneane rĩngĩ. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Gatheti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũgũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Songa na habari. Move with your PD News.
Vipi majunia? Enjoy huu msimu wa Krismasi na Star Times. Lipia miezi miwili ya subscription yako, uwe upgraded kwa bouquet ya juu kwa miezi miwili, upate time ya kuchill na cartoon friends wako kwenye kiddie channel zetu. Adventure zaidi, action zaidi na burudani zaidi kwenye Baby TV, CBeebies, Jim Jam, ST Kids, ST Tunes, Toonami, Cartoon na Boy. Lipia subscription yako leo, uwe upgraded kujingle with the stars. Download Star Times on app, uenjoy kiddie shows uzipendazo popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Yatirire wa Karaja niki gitumaga ciana cia nyaga ciarahoke icaja mukite na igatinda na gikeno muthenya wothe na cia kwitindaga iboekete na ikahota gukunjurire ona nini nyonete uguo thiri ni mugate uria megaguraga o rucini tondu nigo gwako ndigura migate to mugate o wothe mutumi wa nyaga aranjirire o muthenya ainukaga na mugate wa Kingsmill bread nikio ciana ciao ikoragwo na hinya na igatinda icaja mukite na nikio utari wajiro uguo tanyita mbeca ici uthuka nduka-ini uke na mugate ucio wa Kingsmill bread ni mugate wi cama no tumaga family yaku igie na hinya ona ciana ciaku ikagĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kingsmill twina scones, buns na cake ciena cama na flavors thaka chocolate, vanilla, coffee na lemon. Kenera cama wa mugate wa Kingsmill. Kingsmill bread, the best of the best. Kameme kayoka moige gũkũ nĩ mũciĩ matinyire matuthika nĩguo tũke makiriganirwo ati twari mbeu tiri watunungerera tugikunuka na matire metikia ati twi mbeu ya Ngai njitagwo Ruseng'ang'a na nĩ nyendete Kameme FM nĩ tondũ nĩ kau ka mũingĩ karĩa gatuigaga kuo mahinda me mothe. Nĩ nyendete canjamũka especially hĩndĩ ĩrĩa Baby Top kana wa Kĩrumba mokĩte na The Tea Master maratũhe ũhoro ũrĩa wĩ kuo ihinda-inĩ rĩu rĩkinyu. Kameme kayoka moige mwagotosha Ugima mwega wa mwĩrĩ ukireherwo nĩ Tea Board of Kenya. Hihi no yate shine ukoragwo na caffeine ĩrĩa ĩtumaga wĩikare ũcanjamũkĩte na ukahota kũgĩa na mayo wĩra-inĩ waku wa o mũthenya. Hũra gĩkombe gĩaku gĩa cai no nyitanĩre na Tea Board of Kenya magĩkũngũĩra mĩaka 100 ya ũhotani wa cai wa Kenya wothe thĩ ng'ima. Tea Board of Kenya, realizing the tea promise. Board chair. Sec Jam. Kaundu waka mundu igua thengire. Karibu. Ticket number 4. Please proceed. Please proceed to cash counter. Gwecia fengi cia rũgongo ri. Imagine ko riu karagia Gĩkũyũ. By the way, no gekirwo Gĩkũyũ. Yes. Ndigetha riu mundu athi kugira ta toindo twake twa macani uguo ri. Yes. Ukauga ngwendaga kuruta. Kaiwa kwira tigiti namba 72 thie namba 4 ubangwo. Tigiti ria Jomo thie counter namba 9 urihe thiri. Gatatu gaka niĩ board chair Gathai Dennis Secretary Goni Wathuita tucemanie Nyeri tukigangara turehetwo nĩ bengi ya KCB arĩa makorwo no right tugucemania Kirinyaga. Gathai, you are sleeping. Why are you sleeping, Gathai Dennis? You are supposed to be ring. Kirinyaga Kagumer. Yeah, man. Ticket number, rureke tushokere. Ticket number 2. Niuranegena. Ticket number 5. Wekinye haria. Tugaye guko na Gĩthweri. Ya Gĩkũyũ, of course. Tigiti namba 5. Wekinye counter namba 4. Utangĩkirwo karore mwana. Ticket number 12 ndũĩ kau nĩ mũndũ rĩu ũkwari ũguo na nomenya he mũndũ ũranorirwo mũno na kũu Kĩrĩa-inĩ by the way nĩ mũtumia athiĩte kuma July arĩa bonus ya 117 aracokire ira ndaigua marĩ Kayole mathire magĩkombora nyũmba Kayole na mũirĩtu uruta wĩra wake majioni mahararĩ gathuri kahara karareheirwo mũthuri ũngĩ karaũrwo no rĩu gũkũ nĩ mũgũtarwo nĩ Gathai Dennis. Yes.
Imugutarwo ni mundu gwitwo Ngoni wa Thoira amwire ona muaheo bonathi ni KCB Mavuno T-Loads project ino uria maundu mabati gukorwo magitwarithio tondu acio rauga ri mangĩigua rĩu nĩ kũraheanwo rĩu loan icio cia macani nĩ maharũrũkaga kuo ticket number Oka KCB oheo Mavuno loan na nĩ arĩa me harĩa thĩinĩ marauga ticket ri nĩwe nĩ makũĩ nĩwe of course gĩcagi nĩ ũkoragwo nĩ mũwaine kauga tigiti namba 10 ucio wĩ thutha waku tũrona ti mũkaguo tafadhali negitio ticket number no waheo mbeca icio turaria twenyihetie ticket number 12 word number 12 atabothe mekuria kagumo gĩtagwo kĩgumo kana nĩ kagumo ya Kĩrĩnyaga ĩtagwo atĩa ya Kĩrĩnyaga nĩ kagumo ya Mũrang'a nĩyo kĩgumo turaiga atĩrĩrĩ Kendo jama wangu mero. Nigetha mũigũ nĩ maona matimenyete gũtũmĩra microphone. Alo. Ticket number 20. Ticket number 25. Proceed to counter number. Proceed to counter. Wetware. Harĩa hengirethi. Hakikichocho we thutha waku toti mũkaguo ndakuona pin yako ni siri yako. Na waneo mbeca ũreke imwe kuwĩrwo nĩ mũndũ. Reithi wagĩirwo mecirio nĩ ũndũ wa mami nĩ kũrahiũha mũno mami angĩkaigua ticket number na gĩthũngũ na ndagũcikanisa in fact wĩra ũcio ũretho wa ma PS no tuoerwo Ngoni gũkũ nerĩ gũrũkĩra gũkũ is too sharp for this job anengerwo wĩra wa PS hau ona agĩtare bũrũri gĩthũngũ gĩkĩ Ngoni akaima akĩarĩirie kũwega na gũkũ menye aragia kamwe tondũ menye mami nĩ magĩthikĩrĩirie ndangĩaria mũno no tonde gũkĩũrania gĩthũngũ gĩkĩ akarĩria kũwe atĩ ũguo wega trist sports kiumane ici cia thenema na music na kĩ nĩ sports yes sports and PS wa Murkomen ũndũ arĩa aragia gĩthũngũ handũ ona magerie gũkĩrica handũ gũgĩtũria arĩa matũrĩte rĩ akora PS atũrĩte kuo kuma nginya rĩ na no PS rĩ Njekahio angĩthii kamba Njekahio nĩ gũkwethagwo mũndũ ũkuhĩrĩirie kau kangĩrara Kitui thĩna rĩ nĩarĩkĩheanaga kĩrĩa nĩarĩkĩaragĩrĩria atuĩkĩte spokesman imagine rĩu Njekahio spokesman wa thirikari aca Njekahio ya Ngoni nĩkĩ ũrahangi nĩndarũga kaoro ũratigwo hau kana nĩ ũkwĩgangara ũkota ndigĩteng'eria ndecia nĩ wĩra tũramethera gwa thirikari nĩoka kũ-replace haha Njekahio nĩ gũtigwo akĩ-replace agĩthigwo thirikari tikaba makĩoe gatonye kana Njogu wa Cira aca Njogu wa Cira Njogu wa Cira sawa gwa thirikari athigwo macani-inĩ atũmwo na gũkũ angĩ maikarĩra atũmwo Kĩrĩnyaga andũ nĩ ũnene methaokaga ona gatharia no kaheo kwa education kabodi member gakoragwo strict gakoragwo ge kabodi member na kũu gwao kangĩhana Matiang'i koragio wĩ bodi member na ndũrĩ mwana cukuru mekayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega mũrũri 92.3 FM Kameme kũrĩa Nyĩrĩ, we hear you, we are on it. Pole sana. Macini ici citũ nĩ ithondeketwo na moko ma andũ, koguo ndũkamake, no wega gũkũririkania Kameme kayo ka mũingĩ mũthenya wa ũmũthĩ Gathaiya Dennis the Sheriff na Ngoni wa Thoita magũkorwo me kũrĩa Kĩrĩnyaga County. Gathaiya Dennis the Sheriff magũkorwo me kũrĩa Kĩrĩnyaga County manjirie Othaya, Gathuthi, Gĩaka, Nyĩrĩ Town, Karatinya, Kĩangai, Kĩmunge, Kerogoya, Kagumo kũrĩa makwanjĩrĩria tabarĩra ya kwĩgangara, koguo nĩ kũrĩa Kagumo, Kĩrĩnyaga County, Kĩangai, Kĩmunye, Kerogoya, Kagumo
mwiyumirie na mena bahati ira turari oko ningi andu acio ri na magakorwo kuo ona rucio Kirinyaga ni kama tunapendana ati mitambo Nyeri, please wacheni kulia, inasotiwa right away. Kwena peace concert. Kwena peace concert muthenya wa Sunday. Yes. Ihora Stadium. Yeah. Na ndore wa bata ni ati ni kuingira ni free of charge. Yes, free of charge. Aini othe magakorwo kou atangathi. Right. Uguo ni ukiyumeria peace concert kuria Ihora Stadium. Asante sana. Ona no wega by the way gathaia witu matari Nyeri thaa ici. To makiguo mitambo ni hiyo ire. Mageri ngithia thi. Urora tuona turayo irio na tutirenda ura turingithagia thi. Kana kare ringithina gatiratoka. Ni ndingikanyita. Kare ringithia. Na uti ndukarenda. Taka my nephew. Ona karane na ire turacokeria Ngai ngatho. Etagwo Maiko wa Uni. Turaturingithagia tukorura. Takirumba itwe munini. Tuona turingithagia. Ginya gakari kihova gia tiri atirika mojaba guthiro tantrums ya mageri ngithia thi Devio mothe ageno gatare na gata haya sambaza no akigwa Safaricom na sambaza furaha na Christmas ino sambaza daka 50 na shilingi 50 urahura star 444 15 hash. Yes, na shilingi 20 uraheo 2GB na mathaa meri na urahinyo star 544 hash ugacagureria urenda wenda ya mathaa matatu na shilingi ndagika igana rimwe ni shilingi 20 na uririkane kwina caravan gukorwo igitwikania matura hakuhi nawe wiyumirie tone makuite iheo mama makiuga sambaza furaha na Safaricom Christmas eno uguo wiyumirie ucamanie nao nigetha umenyete Safaricom makwendete na wendo muingi na nikio marenda gugusambazira furaha mabura maya ma thiguku bagera tuthikiririe ciaro agaithike muno arauga on behalf of Danito Stacy is doing good and sounds and anasema iko sawa sound iko sawa. Thank you very much. No hare mundu wi haha online kaya nduaya makoragwo online na meteririe ndagitari wega ni counseling psychologist ni agututeithia muno akorwo ahituka arigatiriri Stacy ana chat na nani ginya ndari gwatiriri ni kuona marona hafu serious no tareke kwa ndaikare kirorago ndona andu ni marora ni kindu gagitutige broker ruzine rumwe tukoe nduri ndagitari yes athigiriri ituma ni kuma njira ati maura namba ya thibitari magakora wina wana nduramahe namba ya baby top na thibitari ndagitari yes ni oraragia horo wa arwaru counseling psychologist depression wina namba ya Kirumba aca mundu wana muno namba mundu ratu imana namba yake ni umuyo ona no agubuta kou ona twenda ndagitari wa magego aigana namba weno mutuete uguo na ne ithue ndio mundu cio ena kuria kitale na ni mane arandindi kuga kaundu gekigire thitima ni igoire na mbere ndagitari akohana St Bridget kahurwo ndagitari koyana atia agagicire ona ni mundu ngika suicide no mundu athi uguo ati ni oragaga no warie kamenya ucio riu ni hindi arenda kuikia rui wina namba ya Kirumba aca ni gwitora nditwaraga na ni kwenda ugimare ndagitari ya twenda Ngaina ni mundu rume twenda Ngaina tinda ugituthondeka mitwe waku wi sawa murwaru na baby top ni omoi bana ba oh my god, good morning, good afternoon actually. Good afternoon. Korogerirwo mucara. Ni nyongerirwo mucara. Ukirira thuti na tai. Ndu ndoka guthomithia uhoro wa assertiveness. Right. Na assertiveness ri ni nginya uria mundu aingiraga handu. All right. The first look. The first look. Yeah. Riu ona ndaingira guku ri. Ona ni wa notice yo muthe de different. Ona kiona atiriri. Ai kaongerirwo mucara. Mucara ni nyongereirwo. Ona Bishop JJ aragiukire ira very smart. Ona korwo no arakiri na jinu cia gucinura sweet master. No nginya guthi uguo. Oh, you're looking very smart. Thank you Wakirumba. Wow. Yes. Karibu sana. Asante. Yeidia muthikiriria.
Nĩ ngũgeithia mũthikĩrĩria o harĩa hothe arũma. No maraiga tu yana PCMF. Ekera duty ya PCMF. Ya PCMF. Ari arwaru mateithie. No wega ona PCMF nĩ ndutaga wĩra nao. Na nĩkĩo ona nĩ ũkũigua ngĩrehe ngeithi ciakwa kũndũ kũingĩ thiaga kũrĩa gwa PCA. Yes. Ngeithie mũthikĩrĩria Right. na njokie ngatho nĩ gũka kĩrĩma-inĩ. Asante. Tondũ kũndũ gũkũ gũtikoragwo gwĩ kũru. Na andũ nĩ mamwendete mũno. Right. Ndĩmwĩre ũguo. Yes. Na nĩ mũrutaga wĩra mwega. Tũgacokeria Ngai ngatho. Nyanjĩrĩrie na kũrehe ngeithi cia Steve na Wandia. Acio nĩo director a kũrĩa St. Bridget. Na njuge the entire fraternity ya St. Bridget nĩ yageithania. Thank you. Na ng'acu wa ambulance thikũ ici ndierĩga kũmuona. Ona ndierĩga kũmuona. Gwĩciria nĩ arathiĩ wĩra mũno. Ndehe ngeithi cia andũ a PCA Karatina. Matongoretio nĩ Reverend Royce Muthoni. Yes. Na Elder Matheri. Yes. PCA Nyarugumu Church, Muguga Parish. Right. Matongoretio nĩ Elder Mburu. Na committee ya Christian Education. Njoke ngwĩre nĩ ndĩrathiĩte kũndũ gwĩtagwo Njogoro. Right. Ũthoni wa mũndũ ũgwĩtwo Daniel Thiongo. Na andũ a kũu maranjĩrire ngũgeithie mũno. Tũrathiĩte mũciĩ wa mũthuri ũgwĩtwo Moses Kibe. Kana ithe wa Shiko. Ũkĩgũra kairĩtu. Ngeithi icio ingĩ nĩ cia Ole Mburu. Yes. Twĩnake haha. Na Wiza. Right. Na finally nĩ ndĩ mũrwaru wĩtagwo J Kahiũ. Yes. Acio othe nĩ makũgeithĩtie. No tũrĩga atĩ no nĩ roha andũ reke ambe ahone. Arutaga oro ũguo. Ona andũ aya othe wonaga gũkũ makona mathĩna mao. No mũndũ no arutaga wĩra. Taya maraiga atĩ PCMF nĩ yoka rĩ. Marona tarĩ njorua ya kothi. Karibu sana. Asante sana. Right, tukwanjĩrĩrie na ũhoro wa understanding assertiveness. What is lack of assertiveness? Tucoke tuigue levels na importance of assertiveness, dangers of lacking assertiveness. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkia ithaa-inĩ rĩrĩ tuharahare ndagĩka o 10 tu nĩgetha ũmũthĩ tũtigakĩhĩnge ndungata ya Ngai Pastor Beth Wachege mena ndereva wake wĩtagwo Stacy wa Digital. Right. Lack of assertiveness. Kwaga assertiveness rĩ nĩ ũhoro ũcio wa mũndũ gũkorwo ena guoya wa kuuga ũrĩa areciria kana ũrĩa arenda kana in short rĩ nĩ mũndũ ũremagwo nĩ kwĩrũĩrĩra ihoto ciake. Ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ na assertiveness. Yes. Na mũndũ ũcio rĩ nĩ ahũthĩragwo ũru nĩ andũ na nĩ agĩaga na stress tondũ wa gũkuithio mĩrigo mĩingĩ. Tondũ nĩ nyakĩega. Nĩ nyakĩega. Actually ũngĩrora ta Bible Jesu rĩrĩa athire akĩruta gĩboko akĩhũra andũ rĩ. Yes. Onanirie assertiveness. Right. Tondũ nĩoĩ atĩrĩrĩ nyũmba ya Ngai rĩ he maũndũ marĩa atangĩtĩkĩra marutĩrwo kuo. Koguo nĩ onanirie very clearly. Yes. Mũtingĩtua nyũmba ya Ngai kũndũ gwa kwenderia indo. Paulo nake rĩ tondũ mbere-inĩ a persecutaga Christians rĩ ndĩrenda gũkuonia assertiveness from a biblical perspective. Yes. Rĩrĩa aingĩrĩire ũhoro wa kũhunjia na gũthondeka kanitha aũrutire na with a lot of assertiveness. Tata karuta rĩngĩ. Arĩ na confidence na nĩ ahunjagia mũno. Hena mũndũ ũgwĩtwo John the Baptist. Ũrĩa weraga andũ merire. Yes. Ũyũ watũgũtaga gĩthaka nĩguo Jesu oke. Right. He was very assertive. Haya thĩinĩ wa Kikuyu culture rĩ Gĩkũyũ gĩtiendete mũndũ tarĩ assertive. Andũ arĩa matarĩ assertive Gĩkũyũ mametaga gĩkorwo ho. Gĩkorwo ho nĩ mũndũ ũthiaga maũndũ mothe. Athiaga mathiko nginya ma andũ ataramenya. Can you imagine? Agathiĩ mohiki. You are all over. Okorwo nĩ kandi iria ciothe wandĩkagĩrwo atĩ ũrahoywo mbeca ũkageria gũkũpa na maũndũ ta macio. Na no ũharĩre hau in the process. Kana wĩiye. Kana wĩiye. You are all over. Na nĩkĩo wonaga ona mbunge rĩmwe makĩiya mbia tondũ marenda gũteithia andũ othe. You can't be all and over. It is not possible. Andũ Gĩkũyũ by the way nĩ kĩiraga ngoro. Gĩkanjia kuga wĩna mũhahe mũingĩ. Wĩna mũhahe. In fact ona magwĩtaga nyakĩega. Ona wĩ mũirĩtu ũngĩtuĩka nyakĩega ũkũihũria ciana mũciĩ. Tondũ no mwanake wa kũhenia. Ũkagwanange. Ũkamba thiti njũru. Thĩinĩ wa history rĩ nĩ tũkoretwo na mũthuri ũgwĩtwo Jomo Kenyatta, the founding father of this nation. Oh, yes. He was a very assertive man. Augire atĩ Muingereza arudi kwao, Muafrika ajitaware. Na thũngũ metagwo settlers tondũ mokĩte gũikara. Matiokĩte gũkũ maume. Mokĩte gũsetwo. Mokĩte gũsetwo. No nĩ matindĩkirwo nginya makĩehera. Hĩndĩ ya Koigi ũterwo rĩ.
twamwitaga Daniel Toroiti Charap Moi nĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo Martin Shukuku. Martin Shukuku nĩ arũire mũno na thirikari ya Moi. Currently thaa ici rĩ Moi etagwo atĩa? Koigi Oterwo. Currently ona thaa ici rĩ twĩna andũ aingĩ mũno marahota kũrũĩrĩra ihoto cia andũ. Makaragwa na Koigi Oterwo. Na Koigi Oterwo. Mũrimũ nĩ ũnyitire andũ. Wĩkuo. Haya ũngĩrora ta rĩu rĩ bũrũri-inĩ twĩna mũndũ ũretwo Martha Karua. Na kwĩ hĩndĩ ũramũhost. Oya. Na madam ũcio rĩ nĩ very assertive. Nĩ mũndũ ugaga ũrĩa arona maũndũ atagũtinda akĩhũra ngurai. Na no ngũcokerie ngatho tondũ nĩ ndĩronire kũrĩ na athuthuria mathuthurĩtie atĩ atumia arĩa very influential na nĩ ndĩrakuonire wĩho mwena MP wa gwitũ gwĩtwo Gathoni wa Mũcogo. Thengiũ mũno. Na one thing ingĩkwĩra nĩ rĩrĩ you are very assertive. God bless you. Nĩ waragia ũrĩa ũrona ũtegwĩtigĩra na ũtekũhinyĩrĩria andũ angĩ tondũ assertiveness rĩ kwĩ andũ mekaga atĩrĩrĩ na nĩ gũkinya hau level-inĩ tondũ niho tũracoka. Thĩinĩ wa levels cia assertiveness rĩ ya mbere ĩtagwo aggressiveness. Aggressiveness nĩ rĩrĩ nĩ kũrũĩrĩra ihoto ciaku no nĩ ũrarangĩrĩria andũ arĩa angĩ. Ta rĩu thirikari itũ rĩ thĩinĩ wa assertiveness rĩ no tũmĩkĩrire level ya aggressiveness tondũ ĩratwakĩra nyũmba na tũtirenda tũrakĩrwo kĩa hinya. Tugacoka tukeherio tukareherwo ci na sha na citiraruta wĩra na no nginya tucioe kana nĩ turenda kana tutirenda. Iyo rĩ nĩ gũtuĩka iyo nĩ gũtuĩka aggressive. Haya ũndũ ũcio ũngĩ rĩ level ĩyo ĩngĩ nĩ passiveness. Passiveness nayo nĩ rĩrĩ nĩ ũhoro ũyũ wa kũrangĩrĩrio na ndũraria. Ona Kenyans kwĩ hĩndĩ mararia ũguo no rĩu with the coming of Gen Z andũ nĩ maranjia kũrũa kwĩũkĩrĩria. Nĩ tũkinyirwo mũno. Nĩ marangirwo mũno. Iyo ĩngĩ rĩ assertiveness na nĩyo rĩu tũrenda tũgĩe nayo ĩno ya kawaida rĩ nĩyo ya kũrũĩrĩra ihoto ciaku ũtekũhinyĩrĩria andũ acio angĩ. Very good. Wanyita na ta rĩu ona kanitha nĩ yanjĩtie gũtuĩka assertive. Ĩtongoretio nĩ Catholic Church, PCA na ACK tondũ nĩ marera thirikari na ithiramu nĩ maranjĩrĩria kwĩra thirikari kũrĩa mathĩna marĩ na matirauga ũguo atĩ tondũ marenda kũhinyĩrĩria thirikari. Marauga ũguo nĩguo maũndũ meke atĩa magĩre. Koguo rĩ icio nĩcio levels cia assertiveness. Very good. Rĩu nĩ tondũ wa njĩra ndĩna assertiveness yakwa nĩ njũru kana nĩ njega? Yaku nĩ njega. Thank you. Tondũ ndũkoragwo ũkĩrangĩrĩria andũ. Kwanza ndiendaga mũtheni wa Ngai akĩhutia. Exactly. Very good. Rĩu tũthiĩ kũrĩ importance bata wa assertiveness. Assertiveness wa mbere nĩ atĩ mũndũ assertive rĩ ndaingĩraga thĩinĩ wa social problems. Social problems nĩ ta kũnyua njohi, kũgucia bangi, kwanjia gũthiĩ ciũthi, kamarĩ. Andũ arĩa maingĩraga maũndũ-inĩ macio matiko me assertive tondũ makoranaga na arebi makerwo kunda ũkaneo rũhĩa ũgeka atĩa ũgatĩra wĩra. Ũguo mũndũ ũtarĩ assertive rĩ nĩ atonyaga mũno thĩinĩ wa mathĩna macio tũreta social problems. Ũndũ ũcio ũngĩ ũngĩkorwo ũtarĩ assertive rĩ nĩ ũkũgĩa na thĩna wa gũput your health at risk. Tondũ okorwo wĩ mũirĩtu na ndũrĩ assertive rĩ nĩwona wahutio nĩ mwanake nĩ ona ndũngiuga mũhũthĩre ona kamũbira. Ũgĩcoka kũrora rĩ wĩ HIV positive rĩu nona lack of assertiveness nĩ ya kũingĩria thĩinĩ wa health issues. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ mũndũ ũtarĩ assertive ndahotaga gũfocus na personal goals ciake. Nĩ other people. Nĩ tondũ nĩ atharagio okorwo ta rĩu mwana ũtarĩ assertive ndangĩnyita tondũ egũka agĩthoma na nĩ gũthoma arathoma akerwo nĩ ũngĩ ndwara kĩoro akamũtwara na ndekĩte homework. Wanyita no ũkorwo nginya ona we wĩna tũbio ũrageria gũbanga nĩguo ũgũre kĩndũ mũndũ ũngĩ agakũrehera kĩ idea atĩ gĩa kũrera kwĩrũ ũkaingĩra nakĩo mbia ciaku cikora ũkaharĩra kũu. You can't say no. You cannot say no. Ĩyo ĩngĩ rĩ andũ arĩa matakoragwo marĩ assertive rĩ na nĩguo nĩ very important ũkorwo na assertiveness rĩ nĩ matuĩkaga manipulated
na nĩ ma-exploitagwo mũno nĩ andũ angĩ makahuthirwo ta rĩu mwanake ũtarĩ assertive rĩ nĩ wacio airĩtu marĩaga fair igue na nĩ uma na fair ya gũthiĩ na kũhenio nĩ ndĩragũciarĩire mwana nĩ waku exactly andũ acio nĩ ona koragwo maikĩtio nja wa nyũmba tondũ ndanarĩha rent na nĩ kairĩtu kararĩire mbia icio ararĩ nacio tondũ ndarĩ na assertiveness ũndũ ũcio ũngĩ rĩ mũndũ utakoragwo na assertiveness rĩ nĩ akoragwo na kĩndũ twĩtaga identity crisis onaga andũ arĩa angĩ me beta kũmũcinda ndaetĩkĩtie nona mũndũ ũrĩa ũkoragwo ũtarĩ assertive rĩ ndahotaga kũgeti kĩrĩa endaga thĩinĩ wa mũtũrĩre tondũ atwarithagio nĩ andũ ngwĩciria macio nĩ maronania the importance he mũndũ ũretwo Christian arauga assertiveness is also a problem nĩ twerwo the levels hena aggressive nĩ njũru mũno hena passiveness nĩ njũru mũno na hena the normal the normal ani nĩyo tũraria the normal tondũ hau nĩho twagĩrĩirwo tũkorwo tũikare twĩ normal ngoma itikambate mũno na ndũgaikare you're not warm you're not cold exactly right dangers of lacking assertiveness nĩ kũrĩ mũtino wonekanaga mũndũ aga assertiveness ũndũ wa mbere andũ arĩa matakoragwo na assertiveness rĩ makoragwo mena marũrũ maingĩ bitterness na matuĩkaga bitter nĩkĩ tondũ nĩ maigagĩrĩrwo mĩrigo mĩingĩ mũno nĩ andũ nĩ nĩ ta kabunda kahĩtũka ũguo andũ othe no gũka makĩigagĩrĩra mĩrigo rĩu mũndũ ũcio atũraga na bitterness tondũ arakuithio mĩrigo nginya atarenda na ndoĩ kũrega nwanyita haya ũndũ ũcio ũngĩ rĩ ũgwati ũngĩ wĩingĩraga mũndũ aga assertiveness nĩ rĩrĩ nĩo mistrustaga andũ tondũ wonaga atĩrĩrĩ tarĩ andũ othe me out gũkũ exploit that is another danger danger ĩngĩ rĩ you are easily nĩ ũingĩraga thĩinĩ wa peer pressure especially ya family koguo no ũhũthĩrwo ũru nĩ family arata ona andũ arĩa mũrutaga wĩra nao nĩwe kwĩ mũndũ akoragwo atĩ ona ta rĩu ndaigua nĩ ndĩrenda kũnyua maĩ tũtũmaga mũndũ fulani ithuothe tondũ wa mũtũma no gũteng'era no rĩu kwĩ mũndũ ũngĩmwĩra ndehera maĩ akwĩra ĩhĩ no ũndũ ndĩreka reke nyambe ndĩkie haya ũndũ ũcio ũngĩ rĩ ũgwati ũngĩ wa kwaga assertiveness nĩ rĩrĩ rĩmwe rĩ nĩ wĩiguaga nginya wĩ shy wĩ mũndũrũme na ũrahũthĩrwo ũru nĩ mũtumia na ndũngĩhota kuga no rĩu nawe mwenyewe ũkaigua am I a man really nĩ ndwarithirio mũno mũtumia arakwĩra nginya ndũgathi gũcera kwanyu hĩndĩ ya Christmas na ndũngĩthiĩ na rĩu ũgũikara kũndũ wahota gũtwarwo kũndũ kũngĩ kwa mũrata wake ũgatinda kũu ũrakarĩte na ũkareherwo kamũthuri kangĩ mũtaraiguithania nĩ tondũ ona atumia acio assertive makona atumia angĩ bado mahanaine rĩu ũkona tũthee tũrehetwo hamwe arĩa marahũra story na inyuĩ mũikarĩte ũguo mũkiranĩire magĩnyua njohi tondũ mũtwarirwo kũndũ mũtarabiti ũndũ ũcio ũngĩ rĩ andũ arĩa makoragwo magĩte assertiveness rĩ matihotaga kuga no ona rĩrĩa marahinyĩrĩrio ũndũ ũngĩ nĩ matekagwo for granted by a lot of people tondũ nginya ũguo me generous rĩ nĩwe kwĩ mũndũ nginya amenyaga wĩna ngari yaku Prado athiĩ handũ matanga akauga atĩrĩrĩ na mũtigatinde mũgĩcaria ngari ya gũkua ang'ania nĩ ndaheana ya mũthoni tondũ we no kwĩrwo no kwĩrwo atĩ nĩanire ngari yaku wanyita kwĩ andũ ona gakora ona no ũkore rĩngĩ na mũndũ araheana mũithikiri wa mwana waku na ndakũrĩtie ona ũngĩandĩka mũirĩtu wa wĩra wĩna problem ta ĩyo ũkuona atĩ twana tũrenda gũtwara mũithikiri ũkai muoyo ũyũ magathiĩ naguo ũndũ ũcio ũngĩ rĩ andũ arĩa mũtino ũngĩ wa gũkorwo na wakwaga assertiveness rĩ nĩ kũgĩa kĩndũ twĩtaga social anxiety ndwendaga kumĩra kũrĩ andũ ndũkahũthĩrwo na nĩ harĩ na issue ya rĩrĩ mũndũ wagĩte assertiveness atũraga na stress anxiety na depression na ũmenye ũngĩ overload piũ no ũthiĩ nginya gwĩ suicide rĩu koguo na kaũndũ gaka ndũgakoyora ũguo ũndũ ũcio ũngĩ rĩ andũ arĩa magaga assertiveness rĩ nĩ ma-highlightaga mũndũ ũrĩa ũngĩ mũno monaga mũndũ ũcio ũngĩ more important than them haya okorwo wĩ mũthuri na ndũrĩ assertiveness rĩ ona ciana ciaku cikĩmenyaga
cikamenya atä ndadi rä ndadi nä må ndå wa gå push around rä u ona meranaga atä rä rä nä tå mumä rä ra ithuothe tå mwä re no nginya tå thi kå na ndakå rega and then må ndå aga assertiveness especially air leader atuä kaga very permissive andå mekaga å rä a marenda ona wä må ciari å ngä aga gå korwo wä assertive ciana ciaku no cikomage kwa neighbor rä rä a cirenda no ciåke anytime you see ona thä-inä wa wä ra å ngä korwo tarä assertive nä å kuona mathä na maingä gwä ciria no tå kigie hau ä nä wega situation that calls for assertiveness situations iria cikoraga for assertiveness tondå kwä rä rä a wagä irwo gå korwo wä assertive na rä rä a å tagä rä ire nona tarä u å gä tuä ka harassed tarä u kwä rä rä ona gatauti makä ra andå maingä re ngari ukona riu wewe mutumia na ni ngari riu mundu uyu agikuingiria agakunyitana guku thutha wenja ukorwo wina nyaci nene ri akanjia gutokia ati ni gukuingiria arakuingiria ki matatu nawe ukaingira nawe ri uranyitwo na nduraria na rimwe kwi mundu ingira ugakorwo na ndirathi kuria urenda ni riu ri ni wagirirwo ungitua kuharacwo guo ri kuingirio ngari utarenda ri ni wagirirwo gutuika assertive that's a situation that is calling for assertiveness right undu ucio ungi ungianjia ku abuse tariu no utuike overworked nwanyita ni wagirirwo gutuika assertive ukauga haha ni ndireka atia tondu ona mundu angiruta wira muno ndarihagwo overtime riu ungiona ni urahinyiririo you should be assertive the other thing when you are getting neglected tariu kuri aciari marihagira maheaga iritu pocket money makari marihira school fees no mwanake ri akaheo ahota kuheo meri ati ni agu survive ati ni mundu rume na nikio rona boy child rimwe mahinyiririkite muno tondu makinyangiririo thiri matiaragia makage trauma ni makage yo assertiveness ati we no muiritu your sister ni agirirwo kurorwo tondu angange agakurorwo no yo ni mundu na ku faraini no riu we tondu ona kanjo ndingikuoya ri karekererio mutaro riu mwana ki atuikaga arekereirio weru-ini undu ucio ngiri ungianjia kuingirio maundu matari mega kia hinya ni tondu wa peer pressure no na kuri atumia mangikwira muthoni no nginya uhike na ndire rende na nduri rende no reherwo ki mundu uthingiririo na gutuike nginya kwina pastor wonekana riu handu ta hau wagirirwo gutuika assertive tondu iyo ni decision yaku ti ya shosho wanyu kwi mundu anyitagwo ni showe na nyina na tata togo muthi no nginya korona kwanza tata mayena dada Zara oragia tukanywa ya muthonire nawe ni gicokio na njire tu ciake ciothe onacio ni icokio cikarite hau ciikuhu na maroria ekanyuo ri ya ngirandi ona kuri angi maugaga atiriri umaka uyu wa ngirandi ici ukurirani nawe ni gicokio hau angi wagirirwo gutuika assertive ni ungituika bullied don't allow people to bully you true rights ciaku cingi abuse ri ni wagirirwo gutuika assertive ndironire nginya mabishop ni mararega uhoro ucio wa kuheo nginya mbeca tondu thirikari yukaga kanitha ikaheana mbeca igacoka ikanjia kuhuthira kanitha uru riu uhoro ucio wa thirikari na kanitha gukomania hamwe ni urarehe thina tondu kanitha ni ranjirie gutuika assertive undu ucio ngi ungitua kuingirio into harmful cultural practices tariu ugo mundu rume anjagia kwirwo ati ndwagirwo kuinuka ukinungaga gitunguru ukanjia kunyuithio mirati na andu maundu macio magugutonyia mathina-ini tigana namo ungigathie utuike he kindu twitaga mistaken identity ungigathie handu andu mako mistake tariu andu no ma mistake maugi ati uria ni mutumia wa ng'ania ni wagirwo kuga yehenie tini utige gwikirithia utige gwikirithia no ona mundu ni iyaga arafu akauga we niwe muici na no okuyite tondu kuria ici mekaga uguo atengerio nake agakuora utakanjia kuga muici na yokanjia gutengerio ni andu hau no wagirirwo kurega riu ngwiciria hau ni hega tuthi hau hangi wow it's interesting obstacles to responding assertively ni kuri mathina maria mokaga na magiragia mundu atuike assertive undu wa mbere ni ria twitaga individual personality no ikuri andu makoragwo mena personality ati o matiwe kwirwirira handu maitaire kurorwo ni Ngai maikaraga uguo ona mundu ni ahutire na kwina irio ndari undu angika andu acio makoragwo na mathina maingi muno ona urathie mukawa-ini ugetia kindu
uyu gwititie akariganirwo urono akirehera andu angi ati we uikarite o hau wetereire tondu nduri na assertiveness nwanyita ona kuri andu angi kwi mundu ungi ndonire ni muru ucio ni mu aggressive tondu etirie cai arabu akireherwo ni mundu wa mukawa arathua riu augage atiriri andu taya matiagirirwo kwandikwo kundu ta guku mundu aretio cai rucini akaukinyia hwaini na araukinyia we nuthu ati tondu arathia giitaitaga riu ucio ni aggressive riu ndona uhoro ucio wa individual personality undu ucio ngiri utumaga mundu arege gutuika assertive ri ni kwaga ku understand rights ciaku. If you don't understand your rights, even in marriage, in where you are working, where you cannot be assertive. The other obstacle to responding assertively ni cultural beliefs. Ni kuri andu moya ati mutumia ni wakwirwo. Ndu igwaga na gikuyu kiugaga ati giatumia gitikagio kiarara. Riu nona cultural belief we ni ratuma mutumia ndagatuike assertive tondu andu maramurora from perception ya riri ati we ndagirirwo ndakoragwo na maundu serious na umenye no maundu cultural tondu ona tha ici kwina atumia aige mararani micii ni ona tondu ni thikagiriria couples ire thiku ici ndirakiona micii maingi raranwo ni atumia tucoke tugie ati kiao gitikagio kiarara rimwe ni twihenagia in fact girls are becoming very aggressive thiini wa maundu undu ucio ungi ni stereotypes andu makao moya ati gikuyu tariu mungiikarania rumu imwe ati muri muikamba mujaruo na mukalijini na mugikuyu ati bia cingiura ri ati obviously ni mugikuyu waiya iyo itumitaga stereotype na prejudice na thiku ici ni turiaraithite kuri na aici maiaga ici kwi aici maiaga ici ona Kenya ndigwiciria riu ni ati mugikuyu no wigite record ya kuiya kwina andu maraiya nginya makaiya gikuyu undu ucio ngiri ungigiria u respond assertively ri ni ungikora in a threatening situation tariu ungikanja ko ni mikorari uikio buti ya ngari yaku ri ndungithii ukimiraga ati ni mukunyona ati na mukoya ngari yakwa ungiruta wana to cio mauta thigari ciugaga atiriri wona wanyitwo ugacoperate riu au ndungitwara assertiveness yaku you know when to bring your assertiveness undu ucio ungi uratuika obstacle ya assertiveness ri ni religious beliefs thiruronire na guku mumbatha andu magitwarwo cakahora. Can you imagine nginya riu ati njigua matura njara na ni marigie kuria te mathie igoti makuitwo ni ngunia riu andu acio matonyirio maundu matari mega hakiri-ini ciao they cannot be assertive undu ucio ungiugiragia mundu atuike assertive ri ni low self esteem ungikorwo ndwitikitie we ndungihota gutuika assertive undu ucio ungi ni gwitigira ati kurehe conflict of interest muthuri waku ni aregire guka na ndanainuka ndungiuria ingimuria coke kuu arari no ugutura na mathina undu ucio ungi utumaga mundu akorwo age gukorwo ari assertive ri ni desire for approval ati wonaga ungeja gutuika assertive kuri andu angiri ni megukurekia nu kwi mundu as long as ni muso auga ikona no nginya eke tondu arega gwika ri ni mukuhitania ru nona mundu ucio ndangihota gutuika assertive na rimwe mundu ni atuika ni agiaga na thina wa past negative experience handu wathire kugeria kurwirira ihoto ciaku ona ringi wi mwana ugikorana na mwarimu agikuhura haro njuru muno nona riu no wagwikire that stress ungiega gukorwo ni wakurire overcome maundu macio ri no uture na thina andu amwe ni magaga gutuika assertive tondu andu ni maresistaga andu magikumenyera gukuhuthiraga uru ri na wanjie gutuika assertive makarega makauga ati una wendu ajetie guthuka ni ajetie guthuka makaresist tondu ni wemenya ni tondu ni wemenya mendaga hindi o marakuhuthira uru riu yo resistance from others ni another obstacle iwe ngi ni riri ni gwitigira ku rejectwo kuri andu monaga ati riri ingimwariria uru ri kana ndege undu ri ithi ndekundekania riu nona fear of rejection ni tumaga mundu eke ati wiciria no tuthie hau hangi tuthi kwi signs signs of lack of assertiveness sign ya mbere mundu wagaga assertiveness ndoi kuga no ndaugaga no etagwo occasion 200 ciothe akiugaga ni nguka agacoka kahoria thimu na ndio no ari na stress yo nake tondu ni aramenya gwi kundu akwagirirwo guthi ndanathi na ni ara stress ya yangi
iyo ni sign ya mbere ni symptom ya mbere iwe ngire andu acio matiaragia andu magitua kwaria o mundu arenda atia ri mundu uri utakoragwo na assertiveness ndaragia uhoro wake arekaga andu aria angi mauge uria marenda we ndaugaga uria arenda undu ucio ngire andu aria matakoragwo na assertiveness ri ona ngimwira undu akorwo na understand ri handu asiki for clarification ndacikaga ekaga kiundu kamwira wikiri uguo niki agakwira uguo tiguo kugite ndoe go seek clarification tondu wagirirwo kuria ukiuga na ukumaanisha gate haya undu ucio ngire sign ingirona ni wagite assertiveness ri ni kwaga kuria kiria giatuma wirwo wike undu tondu ndwagirirwo kwirwo umanja nawe no kuma na nduroria ndirauma nja gwika atia you should ask right undu ucio ngi andu aria matari assertiveness matire boundaries matire boundaries mundu na no akwire umurutire nguo yo winayo na urute yo munengere wewe inuke winjaga they don't have boundaries no kwi handu utangireka andu ona mundu agikuora utari ndagirirwo gukurehera kara nginya ha aguikagia ka iniuru no umurume riu andu acio matari assertiveness ri maikagio kara iniuru makirite matire boundaries ona mundu no ke gwaku no mutumia waku athie nake wiki na coke amucokie umwira ni hindi mwacoka na niki muronekana munogete oguo kaina ku kwanyu kurari na irima nona ucio ni mundu utaranyitira guku undu ucio ngi wonanagia mundu ndari na assertiveness andu aria matari assertiveness ri they have a lot of unresolved issues tondu wari na boyfriend uyu handu ono mwire kiria kiratuma muremanwo nake ni kwihitha wehithire ukimutiga ara believe no waku ningi we no ngi riu wina mathina maingi tondu we nducuvaga anything you don't face your problems right undu ucio ngiri andu aria makoragwo matari na assertiveness ri another sign they suffer from emotional burnout maturaga manogete ni kuhangio ni andu emotionally o mundu akua ngania umenye ngania ni arakuire na ni turekona ningi ukahurirwo ni uyu ungi uguo riu andu makunoganigia na maundu emotional na realize atiriri ungianjia guteithia andu ri matikwiraga maundu mangi mega makuheaga mathina makuheaga mathina ona if you are not assertive tariu kwanyu kungikorwo kwagia thina we mucono uhuragirwo agasort out uhuragirwo kwagia thina ndukero kaundu kega ona wa masort out matikwiraga atiriri ni twateithika marikanagia nawe andu aria magaga assertiveness ri ni mamisaga a lot of opportunity tariu no ikare haha na ringi niwe wagirirwo gukorwo wi munene wa kameme no riu andu angi maumaga from no hoya makoka mambatite tondu maroka maumire ku makurangite you lose a lot of opportunities undu ucio ngiri andu aria magaga assertiveness matikoragwo na job satisfaction tondu ni mahuthagirwo magastresseka ku wira-ini riu koguo marutaga wira ona maurutaga manogete runaga andu makoma mahuona mitigaire wira-ini mundu no kuroka aturaga na mathina ndakenaga ona gwake akanjia kunegena gwake niki another sign ya mundu wina wakite assertiveness ni stress mundu ucio akoragwo na stress throughout tondu ekomitaga maundu-ini maingi atangihota gwika na no akoragwo na depression gwiciria no tukinyie hau niguo tuthie haha gusolve this is so serious tugukana uria tugusolve na tutuike assertive tutigatuike na assertiveness ya kuhinyiriria andu gutuanga andu tukorwo na the positive and the good assertiveness kuri ho biru emwe na ndĩreciria tukithomerwo mohoro no gucokeria tugucokereria tuheo riu dawa na tukirikia riu ni tugukorwo na kaida kega ga gukorwo twina ndereva witagwo Stacy mena murata we Pastor Beth Wachege matutware hau hangi. What a born man! Hivi mnati umejipatia tiketi yako ya tamasha kuu ya tarehe 7 Disemba? Huu utakuwa mdundo mkubwa sana wa Good Vibes Festival kwa tamasha la Etana.
Tiketi ya kawaida kwa sasa ni 1500, VIP ticket 3500 na VVIP ticket kwa 5500 tu. Tamasha limekuwa SK. Riria Ngai hakuo kwambatiria revu enge maundu mahanaga ta maharagana arata bagagutiganiria andu magagucambia ugatigwo o uguo wi wika na hindi iyo niguo nake Ngai yokaga akegocithia agagutwara revu enge. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial star 860 star 388 hash. Kameme Classifieds. Murimi, reu kwina ndeto njega kuma kwa Green Life Crop Protection Africa. Aya, mena werogado-ini rwaku gutigirira ati urimi waku ni wagacira, wone magetha maingi na magikiro kia iguru. Riria mimera yaku emenini ni irabatara nutrients iria igutuma ikure wega, na nikio mena Lavender Total. Eno ni foliar fertilizer gikiro kia iguru. Lavender Total ikoragwo na wiganuru mwega wa nitrogen, phosphorus na potassium gutigirira ati mimera yaku ni yagacira na gukura wega. Green Life Protection Africa mena njira itiganite cia gutigirira ati mimera yaku ni yagacira. Ugura Lavender Total umuthi kuma Agrovet o yothe hakuhi nawe. Green Life Crop Protection Africa, achieve more when farming with us. Kameme Classified. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Mũingĩ. Twathurire thirikari ĩno na tuokĩrĩte rũcinĩ tene mũno tukiuga maũndũ marĩa mothe matwĩrire nĩ megũtuĩka gũtũhingĩria. Juzi Daudi mũtumia mũritũ bara ĩno ngarama yothe ya thirikari nĩ kwatuĩkire ndĩhe to kwatuĩkie mahĩtia nĩ makwa no ni ndarora mahĩtia ti makwa. Gũkinya he ng'ombe ya mbere nĩyo gatumia ga korona haha akora nĩ gathĩnje na gakarutwo magũrũ ma thutha aika ikũrũka akora ĩrĩa kamaga onayo ĩkĩtwo ota ũguo. Oma weigĩrĩrĩku no camba. Atumia a Nyakenyua mwena wa Bahati gucakaya thutha wa nyumba ciao kumomorwo ni thirikari na onjoria thoko-ini ya Gitengera gukumithia ruhonge rwa kuhoria mwaki. Ni ceceni yaku ya kimerera Kameme Kayuka Mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7 nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa irio cia mũthenya nĩcio kadu nao agethi arĩa mathire igetha makiinũkia ũmathi njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Andũ 7 nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte thutha wa nyũmba ciao kũhobanĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki gĩcagi-inĩ gĩa Kitui mwena wa Majengo gũkũ Nairobi. Kũrerĩkana mwaki ũcio ũratuthũkire mathaa-inĩ ma hwaĩ wa ira na gũtiga andũ makĩria ma 100 matarĩ na ũikaro. Gatagatĩ-inĩ ka 7 acio makuĩte 3 nĩ a bamĩrĩ ĩmwe arĩa nĩ mũthuri na ciana ciake 2. Kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩrakũrĩkana ona gũtuĩka ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Na tũrĩ o ndeto-inĩ ĩgiĩ maũndũ ma mwaki nĩ atĩ ahũri biacara thoko-inĩ ya Gitengera nĩ mokĩrĩire rũhonge rwa gũthaitĩra mĩaki nĩ ũndũ wa kũgwandĩra wĩra-inĩ wao makiuga matinahota gwĩkinyia na ihenya gũthiĩ kũhoria mwaki ona thengia wa gũkorwo makuhanĩrĩirie na kũrĩa rori ĩno ĩikaraga no ĩndĩ ndiuma na maĩ ona ndiuma na maguta. Kelvin Kĩmarũ nĩ egũcereire onjoria ya thoko-inĩ ya Gitengera. Ahũri biacara thoko-inĩ ya Gitengera no hathara maratara thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki kũhobanĩria mwena ũmwe wa thoko ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Maugĩte kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtikũrĩkanĩte amu ndĩkoragwo na thitima kuona nĩ kũrĩa mathamĩirio rĩrĩ waki wa thoko njerũ ũrathiĩ na mbere. Thaa 8 na 40 nĩgũhũrirwo thimũ nderwo kwĩna mwaki thoko ya Kĩanda. So ndahũrĩra mũndũ thimũ beba anjĩra nĩguo kwĩna mwaki ndoya nduthi ndoka ndakora mwaki nĩ mũnene. So twa effort ya gwĩka atĩa maĩ marĩa mauma gũkũ twambia kũhoria. Ibanda iria cihĩire ibanda makĩria ma 30. No indo nyingĩ hathara nĩ yonekire thĩinĩ wa thoko ĩno. Kũrĩ mũndũ ũkũrehete waru ngonia 50 no nĩ cihĩire ciothe. Minji, itũngũrũ, nyanya ciothe nĩ cithire ũguo.
koguo hathara ĩrĩ gũkũ nĩ nyingĩ mũno. Ona gũkĩrĩ ũguo magĩũkĩrĩra rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati Kitengela kuona ngari ya kũhoria mwaki ndiuma na mayo hamwe na maguta na harĩa thoko ĩno ĩrĩ nĩ mita 100 na harĩa ngari ĩno ĩkoragwo. Changamoto ĩrĩa yuma gũkũ thoko ĩno kuma ngari ndiuma maguta na ndiuma na maĩ. Rĩu ibindire ngari ĩyo tũmĩtindĩke nginya kinya petrol inĩ. Ithuĩ nĩ tũhotire gũkua kwa mwaki ũcio. Mokire rĩrĩa tũkĩrĩkĩrĩria mwaki ũthirire magondereire biũ. Tiga nĩ ithuĩ thoko ĩno ĩngĩhĩire yothe. Tukuona tumaĩ handũ tugaita. Hau nĩho tũteithĩkĩire. Magĩrĩirwo nĩ kũrespond haina ihenya makakoragwo merĩndĩ na ngari ya mwaki. Tondũ mwaki ndũkĩrĩ njamba nĩ umĩraga anytime na anywhere. Toko ngari yuma na mwaki na yuma sawa rĩ tũtingĩathiĩ hathara ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme Kayuka Mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ni njĩtagwo Kelvin Kimaru. Orĩrĩ thirikari hĩthiĩte na mbere na gũtindĩkĩrĩria mũbango wayo wa waki wa nyũmba cia raithi bũrũri-inĩ. Gĩkundi kĩmwe kĩa atumia nyakĩnyua thĩinĩ wa itũũra rĩa Bahati gũkũ Nairobi rĩu matigĩtwo matarĩ na mwĩgitio thutha wa nyũmba ciao kũmomorwo ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaganu wa Gacara aratarĩria. Na ti ũndũ ũrĩa bangĩte naguo niĩ kwĩgarũra ũguo njiguire ũthiĩ gũkĩra tĩri wa ndarũga. Nĩ atumia gĩkundi kĩa nyakĩnyua kuma itũũra-inĩ rĩa Bahati gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Makandara gũkũ Nairobi arĩa mombĩrĩirwo nĩ maithori maingĩ maracakaya hathara ya mamirioni maingĩ ma mbia ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũmatũnga thutha wa kũmomorerwo ithũnũ ciao iria marakoretwo magĩta ciao kwa ihinda iraya. Rirwo twĩ toro magũtũhũragĩra nyũmba na karagita tũrĩ nyũmba twĩ toro hakuhĩ matũrage na gũtirĩ bila notice. Ndĩramwĩra atĩrĩ president augĩte gũtigacoka kũmomorwo na rĩu ndagĩka ĩno tũrarutwo rĩrĩ indo citũ ikĩanangagwo ikĩmondoranagia. Akũrũ aya arĩa aingĩ ao matakoretwo na matanya ma gũthima nguo ingĩ njerũ nĩ ũndũ wa kũgũmĩrwo nĩ ũkũrũ haha tungĩario na thimũ marauga atĩ ũmomori ũcio rĩu matigĩte mũtũrĩre-inĩ ũtariĩ ta wa wakaguku kuona ona tũthendi tũrĩa rĩu marĩkĩtie gũthukĩrwo twa kũrũgamĩrĩra hathara tũtingĩigana gwetha mwĩgitio ũngĩ wa gũtũra. Ngwaria ndĩ mũndũ wa mĩaka ngana rĩa 30 ndamomorwo nyũmba ndirĩ gĩkombe ndirona maitho nĩ morire rĩu ngũtũkorora nako. Ngai ndagũthaitha rutongo nĩ twokĩire thaa 12 ũtũhe mũgũnda no tũhe mabati na mĩrengeti twĩhumbĩre nja. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ MCA wa wodi ya Maringo Hamsa Patrick Mwangi wa Macharia ũrĩa ugĩte atĩ ona thirikari ĩgĩtwarithagia na mbere mũbango wayo wa waki wa nyũmba cia raithi mĩhang'o ĩyo nĩ ĩbatiĩ gũthingata ũbacĩrĩri mũnene makĩria. Twĩkire na fununu atĩ nĩ maroga kũmomorerwo harĩa maikaraga na niĩ ndamenya ũndũ ũcio nĩ ndĩrandĩkire marũa wa county executive wa mĩgũnda ya kũmũria kĩwanja gĩkĩ kũratuĩka nĩ kũmomorwo nĩ kĩa national government kĩa affordable housing kana gĩa kanjũ tondũ atumia nĩ arĩa mainagĩra Kenyatta group yetagwo nyakĩnyua na nĩo marathimirwo na kamũgũnda kau hau meikaraga kwĩra thirikari andũ tio njĩra ya kũmomorera andũ tondũ ona koti niĩ rĩu ndagĩũka gũkũ gũkĩmarũĩrĩra koguo tũrakĩra thirikari no korwo nĩ ĩragĩtwo kĩramba housing makakorwo me first beneficiaries akoyo nyũmba iria gakoigia kũhandũ hau na maheo marũa as early as now. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Mbeũ njĩthĩ nĩ matetetie thirikari kumana na mendekithia megiĩ nyongerera ya magoti thĩinĩ wa ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ta ũrĩa tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ Rose Mwangi. Andũ acio ethĩ matanyihĩire 500 kuma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ruiru arĩa marakorirwo magĩtiriha mathomo megiĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu thĩinĩ wa ICT hub ĩrĩa ĩrĩ gakũrugũrio mwena ũcio rĩu marenda thirikari gũteanĩria mendekithia marĩa marĩ watho-inĩ megiĩ igoti rĩa ũhũthĩri wa ng'enda makiuga mendekithia maya mangĩkinyanĩrio andũ ethĩ arĩa aingĩ ao memathagĩria ũboco kũhĩtũkĩra njĩra cia ng'enda megũthiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka ona makĩria. Maũndũ maya maingĩrĩte ma finance bill rĩngĩ thirikari nĩ enda kuongerera ĩthiĩ 6% na ithuĩ tũmenyerete 2%. Yongerera ũguo mũndũ mũnini akũhota kuona mbeca tondũ rĩu okorwo ndĩraingĩria 10,000 aenda kuoya 3,000 ndigwo na 4,000 ngũgĩtigwo nake. Thirikari ĩcokie tax igoti rĩa content creation nĩ maratuhinyĩrĩria mũno especially ithuĩ upcoming content creators. Yes. Amesema atatuongezea of which inatufinyilia kwa maana sisi saizi ni kukua tunakuwa. Unaona? So akiongezea tax it won't
give us the growth we want. We want to become someone. Inde mũmbunge wa mwena ũyũ Ng'ang'a Kĩng'ara mwena-inĩ wake ugĩte watho ũyũ nĩ hingo ũrathũrimwo nĩguo gũtigĩrĩra ti watho gũkorwo ũkĩhatĩrĩria biacara thĩinĩ wa ng'enda. Mathiĩ ICT hub iria ci kwao nĩgetha mahote gũkorwo makĩyandĩka o mategwetera gũtinda makĩandĩkwo, na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mararuta wĩra gũkũ Kenya, mararuta wĩra gũkũ Kenya na kũja na kompyuta, na nĩ kũrĩ andũ angĩ nao mena kũrĩa nja mararutĩra magĩtũmaga mbeca gũkũ. Ũguo nĩ mũĩ atĩ nĩ kwĩna public participation ĩrekwo ũrĩa kũngĩrorwo ũrĩa marĩhi kana igoti rĩa kũrehe mbeca wĩna kũrĩa nja kana kũruta wĩra gũkũ rĩngĩhũthahũtha, na nĩkĩo kwĩna public participation ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, ĩrĩa mũico yarĩkia gwĩkwo nĩ kũheana mawoni ma andũ arĩa maruta mawĩra mau na a Kenya, na njĩra ĩrĩa kuoneka nĩyo ĩngĩhota gũteithĩrĩria bũrũri witũ kũrĩa kĩuchumi, andũ makĩrutagĩra gũkũ wĩra gũkũ bũrũri-inĩ witũ na kompyuta, na arĩa angĩ makĩrutagĩra wĩra nja na kambuni cia nanja, na matũme kĩrĩa mona magatũma gũkũ nĩgetha uchumi witũ kũrĩa maũndũ mau nĩ megũkorwo makĩrorwo. Na kameme kau ka mũingĩ Rũirũ njĩtagwo Rose wa Mwangi. Na riboti ĩyo kuma mwena wa Rũirũ nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro ma thaa 7 mangĩ nĩ ciehanda thaa 8 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ciehanda thaa 7. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Daudi nĩ gũtegwo atũraga ategagwo nĩ Saũlũ harĩa kũmũnyitĩra nĩguo amũnine. Rwĩga rwa kĩroho nĩ ndagũtĩĩa Jehova tondũ wathani wothe ũrĩ ciande-inĩ ciaku. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai mũgate ũrĩa wĩkĩraga ngoro citũ hinya. Ndoka kwĩra mũndũ mũthenya wa mũthĩ we ũrathikĩrĩria atĩ Ngai nĩ ateithagia mũndũ akahota kweherera itimũ rĩothe rĩikagio rĩa gũkũnina. Irio cia kĩroho mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Kameme. Thank you so much. Tũracokereria na irio cia kĩroho Pastor Beth Wachege na Stacy wa Digital, Baby T na Chef Kathemba. Ngĩrenda kũrĩkĩrĩria na ndagĩtarĩ in just a minute or two tukirigitwo horo ũyũ wa building assertiveness. Andũ aya matirĩ musi matingiuga yes, matingiuga no kũhinyĩrĩrio, you get used. Oko no ũyũ mũndũ gathia nĩ kũhũthĩka ona nĩ ũĩkaine taumĩra hau ũngore nĩ kanyau ka ngari-inĩ. You know, you can never say no. Tuku build assertiveness atia ndagĩtarĩ? Ũndũ wa mbere wa build assertiveness nĩ ngwendaga andũ mambe manyite twarie ũhoro wa passiveness. Yes. Passiveness rĩ nĩ ũhoro ũcio waku ũrarangĩrĩrio thĩ na ndũraria. Ĩyo nĩ passiveness. Right. Haya, na nĩ kũrĩ na aggressiveness. Aggressiveness rĩ nĩ kũrangĩrĩria andũ thĩ nĩguo we ũkarora tu o ũrĩa we ũrenda. Order yaku, it's you or the highway. Exactly. Right. No rĩu tũraria ũhoro wa assertiveness. Assertiveness nĩ kũrũĩrĩra ihoto ciaku ũtegũkinyangĩrĩria kana gũteanĩria ihoto cia andũ arĩa angĩ. Haya, ũndũ wa mbere rĩ nĩ gũset clear boundaries. No nginya ũkorwo na boundaries, tondũ andũ makũnyariraga mũno nĩ kũmenya atĩrĩrĩ atĩ we ndũrĩ na boundaries. Mũndũ no take anything kuma kũrĩ we na ndũkwaria. Ona ũngĩandĩkwo wĩra na ũkorwo we ndũrĩ na boundaries, no ũkorwo ũrutĩtwo wĩra wandĩkĩtwo wĩra wa gũtangatha, no warĩkio ũgathiĩ gũthambia indo kwa mwene studio, tondũ you don't have clear boundaries. Na ũngĩtua AOB rĩ gũtirĩ hĩndĩ andũ magagũtua agenda. You should have boundaries. Yes. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ you should have a clear understanding of your rights. Na ndũkanareke mũndũ akũrangĩrĩrie thĩ. Tondũ tarĩu ona mũciĩ nĩ ũthiaga ũgakora rĩngĩ kwĩna mũgũnda na nĩ ũragaywo. We tondũ ndũthomete wega kana rĩngĩ wĩ mũirĩtu rĩ ũkonana nĩ we rĩngĩ ũtũrĩte ũteithĩtie mũciari rĩ atĩ mũgũnda woywo nĩ mũndũ nĩ brother ciaku na ciakwĩra ũthiĩ ũkahike. Nona rĩu ũngĩkorwo ndũra understand rights ciaku andũ acio nĩ magũikia nja. Yes. Ũndũ ũcio ũngĩ you should be keen and analytical. True. Nwagĩrĩirwo kũ analyze
ona ungitwo kundu ni wagirirwo ku analyze kana guthie gwaku kundu kuu ni kwega kana ti kwega. Otherwise ungitwo kila kundu uthie kila kundu ona ungi supply muno demand yaku ithiaga thi. Never be too available. Watu wika too available ni uguo. Andu maguzoeaga ona no mako mistake na furniture. Ukairi andu ngoro. Because you are always there. Dwagirirwo guikara guthie handu ura terroritwo handu ha gu celebrate. True. You should go where you are celebrated. Yes. Not tolerated. Exactly. I love that. Yes. Wow. Undu ucio ngire learn to communicate effectively. Ona ngikorwo ni we muiretu na ndurenda mwanake. Mwire kahora nduramwenda. Tondu mwanake agirwo kuigwo thi ta nyungu ndarekanagio. Ona muiretu tigo na WhatsApp chat. Ni maundu macio mundu ni agirwo kwimenya. Haya undu ucio ngire ni wega gukoragwo na relationship healthy. Tondu andu aingi makoragwo na problem ino ya gukorwo matari assertive ri makorwo marigiceirio ni andu maramanyua thakame. Na ti wega gukorwo everybody around you is a parasite. Yes. That's very wrong. Yeah. You should have relationship to make a symbiotic relationship. Ni mundu ni araguteithia nawe ni uramuteithia ni guteithania. That kind of relationship is good. Yes. Another step ya ko build assertiveness ri ni ku reduce your stress. True. Tondu andu amwe taru ungikorwo financially we stressed ri no uhuthirwo uru muno ni andu. Yes. Koguo ri learn to manage your stress. Yeah. By managing your finances. Undu ucio ungi take control of your life. True. Some people who are not assertive control ya muturire wa life ya weranagwo ni andu angi. Okorwo wina muthuri no aranaga life yaku. Ona gukiri atumia maanaga mbeca ciothe magatwarira mundu utari undu areka ati afange na ni murefi agacoka agacinywa. Undu ucio ungi learn to appreciate yourself. Yes. Appreciate yourself. Ona andu magirega guku appreciate ri we appreciate. Yes. Ona thiaga gicicio-ini ukeira we muthaka. To nginya ati weterera andu mena nderu ati makwire we muthaka. Actually we muthaka ona utari urerwo. Yes. Undu ucio ungi okorwo ni ukwenda ku build assertiveness ajiriria na tumaundu tunini kurega tumaundu tunini. Uthio kirega ka tunini uguo no uguo mundu acokaga agathia kanjia kurega macio manene. Yes. So you start small. Yeah. Undu ucio ungi ri practice saying no. No ikuri andu mekaga atiriri maugaga nie umuthi anjira ri anjira uguo nie ndigwitikira. Yes. Alafu wakinya hau athekio kugikirirwo tu smile no wahetuka bas ukaruta mbia. Ona athuri acio ndiraigua mukiaria uhoro wao amwe makoragwo makimenya tuiritu ni turiaga mbeca. Yes. No na makauga nie mundu ndangiria ciakwa hindingi ndikario agacoka agathie akaigirirwo kiria na haha mugongo kiongo gikaharagana akaneana bonus yothe. Undu ucio ungi no wagirirwo kwaria about your needs. Yes. No wega andu makiplace needs ciao metha-ini ona yo ga place yaku. Undu ucio ungi ungirwo undu utara understand ask for clarification. True. The other thing and is very interesting. Yes. Ni ngwariti uhoro wa dressing. Kwi hindi mundu addressaga ina way tondu nawe ni nguonaga kundu kumwe ati andu no nginya mako notice mende kana matiende zima uchachishe kabisa ukejichocha fiu nona. Haya na andu aingi aria assertive ni mendete high heeled shoes. Tondu icio nicio mundu akanyangaga andu makamba gutiga uria megwikaga makoria ucio no. Yeah. Undu ucio ungi ni nginya riri ni nginya ngari. Yes. No kwi mundu akoragwo na kawandi ngona ingira. Yes. Ona no ukorwo na gakari wona wathi gucera handu andu magakwira wa drop mundu tondu marona ni kaumba. Yes. No kwi ndi mundu athiaga na gikari kiaingira ogu andu othe makajia gucuthiriria no ucio kuma ki ka draw a statement. Ona jiguaga kuri politician angi mathiaga kundu na ndege na meraga andu ati mutongoria umaga na iguru. We ukite guku ati ukite na githii ri ugakara mundu ngi haruruka na ndege na kauga atongoria maumaga na iguru. Aya maruma na guku thiti atongoria ni andu a gutongorio. Ona kuria mundu aikaraga ni kugaga something about you. Yes. So ririo reka tu maundu twaku be assertive. Right. Undu ucio ungi tondu ndirenda kunina na quote hena quote ndirenda guthoma na niho ndirarikiria. Yes. Niguo heane namba. Quote ino ni ya mundu witagwo Winston Churchill. Augire atiriri you have enemies. Yes. Akiuga good
Right. If you have enemies, good. Ogo ne kuga atia. That means you've stood up for something. Wow. Koguo ukiona nduri enemies, you have a problem. Just know you are not assertive. You have never stood up for anything. I love that. No nginya ngemenwo. No nginya omenwo. Tondu ni uri musimamo. Exactly. Na musimamo ucio to nginya ukenia andu othe. To nginya ona gutire hindi. Na ndubati ugukenia andu othe. Kirindi gia kiremire mutha. Wow. I love that. Wow. Just do your thing. Do your thing. Na watwandikira station uria twerwo. Kwandika atia tondu no maithora kura hau. Tabe nyititwo ni mutego. Tucokerererie yo nigetha twandikirwo hau. Ndauga atiriri. Ni quote from Winston Churchill. Augire atiriri. You have enemies. You have enemies. Good. That fair means enough. That means you've stood up for something. Wow. I love that. And na nidachoka deda go where you're celebrated. Exactly. Not where you're tolerated. Exactly. Wow. Jugi atiriri we ungiona pio nduri na assertiveness ri we mundu wa kuhuthirwo ni andu na ni uremetwo ni kwiruta irimaini riu ri diurutwo ni ndagitari. You seek for professional help. Diurutwo irima ni ndagitari. Tuhe namba cia thimu. Tariu na muthuri ungi aranjiraga we ni atumagwo muno ni mutumia na atumagwo indo nyingi tondu nake ti assertive. Akorirwo hindi ngia nyororokete akagwa na indo cikaharaga na bara. Mundu ngia muragia atiriri we amukokoteni uria ugukuite naguo akamwira ndiuma na mukokoteni nini akuithitio mirigo. Nikwaga assertiveness. Ungiaga assertiveness yona no wohagwo cuko gakuwa mwana. Tondu kirinya kiega. Mundu njui. Na ndukamwanirire. Kimwanira nigetha. Twa namba cia thimu. Yane namba. Yes. 0785 0785 155 550 550 0785 155 550. Na kwena igi 0729 0729 111 111 103 103 0729 111 103 0729 111 103 na 0785 155 550. Maumivu yakizidi muone daktari. God bless you. God bless you. Usalimie Waino, salimia Wandia, Ngash, na waambie karibu Saimu apone kabisa. Haya. Nitawasalimia na nitasema Saimu ako karibu. Sometime and sometime. Okay. Mzee mmoja alitamani kitu rohoni mwake. Kitu kimoja kikubwa Christmas hii.